Mekekela. Mweri wa Kameme TV, thank you so much, karibu sana na pastors haha. Ciũria iria twĩ nacio nĩ nyingĩ mũno, no tũkũgeria gũcokia o nini ũrĩa tũngĩhota. Na he mũtumia ũrauga atĩrĩrĩ haha, niĩ rĩu tiga ũguo mũrauga, mũthuri wakwa akoragwo e mũnyarare, eragwo atũre nginya ngũ gwitũ tondũ brother ciakwa nĩ irĩ mbia, rĩu nĩ kwao. Rĩu hau no kũmũheithia gĩtĩo, nĩwanyita? Mũtumia ũyũ no kũheithia mũthuri wake gĩtĩo kwao, no kũrũgama ithenya-inĩ aige aca, ndegwatũra ngũ, tũkire tũrĩ ageni. Na wĩte aciari aku kando, mere atĩrĩrĩ, niĩ rĩrĩa ngona mũkĩnyaga mũthuri wakwa, nĩ ngũtiga gũka nake gũkũ. Rĩu ona akoragwo niĩ ngũtiga anyararĩtwo atĩ gũka. Nginya magĩtua gũcoka Nairobi rĩ, aya maheagwo iria na kĩbũyũ, we akerwo akagaĩrwo Nairobi tondũ nĩo mena fridge. Ah, rĩu no hakinya ũkaigua na gĩcagi ndikwamba gũthiĩ, tũtikwamba gũtwarana nao, tondũ hena ironda ciramũtiga ngoro. However, we mũtumia no kũheithia mũthuri waku gĩtĩo, we nĩ wokũhanda ũrĩa ũkwenda atritwo. Number two, ndũkaragie ũhoro wa thĩna wanyu kũrĩ aciari, to mamenyete thĩna wake through we. No ũngĩtinda ũkiuga ona ndarĩ wĩra, ona ndona cia kũgũra irio, ona ndonaga kĩ, nĩ ekumwo gĩtĩo mũciĩ. Koguo mũheithie gĩtĩo. He he mũndũ auga atĩrĩrĩ haha, Pastor Julius, Yes. Niĩ mũthuri wakwa o tweka na kaũndũ eraga nyina, rĩu mathiĩte makamena makahũthia, ona ingĩthiĩ kũu matinguaga na ũritũ. Wow, ke njuge atĩrĩrĩ, mũndũ wothe hĩndĩ ĩrĩa wahikania rĩ, nĩ he ũndũ nĩ waingĩra ngathĩ ĩngĩ na nĩ wagimara. Mwana nĩ ũtinda ũgĩteng'era kũriboti, nĩ ndaringwo, nĩ ndagũa, Nĩ ndahũrwo. Nĩ ndarumwo. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ ũkera mũciari waku, ũkatarĩria, ũkaiga mũtumia wakwa hiana na nona. Number one, nĩ wethũkĩria we mwenyewe, tondũ mwĩ kĩndũ kĩmwe. Na njuge atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa meciria ma mamu wanyu rĩ, ndakona mbica njega ona ũngĩ kũngĩagĩra, aroraga mũtumia waku na maitho marĩa ma ndeto ĩrĩa wamũhete, na nĩ gwĩthũkĩria ũrathũkĩria mũciĩ, tondũ hĩndĩ ciothe ũrĩthiaga mũtumia waku arakara ũrĩa araturitwo kwanyu, maũndũ macio megũkora mũciĩ waku, koguo ndũrĩkoragwo na gĩkeno. Njugaga atĩrĩrĩ, maũndũ manyu ma mũciĩ tiga gũthiĩ kwĩra mũciari, tondũ ona hĩndĩ ĩyo nĩwekĩra ona mũciari meciria mangĩ ataima namo, na nĩwe ũbataire gũkorwo ũgĩkua we ũhiana ambassador. O ũrĩa ngugaga, mũciĩ nĩ ta bũrũri. Hĩndĩ ĩrĩa we watwara ndeto kwa mũciari waku rĩ, nĩ ta gũthiĩ bũrũri ũngĩ wĩ ambassador, ũkaiga atĩrĩrĩ, bũrũri witũ rĩ, minister wa ũrĩa ũndeithagia rĩ, mũkĩgu mũno. Rĩu ona bũrũri waku nĩ waga gĩtĩo. Koguo ndũgecirie nĩ hena gĩtĩo ũreyakĩra, nĩ kũnyihia. Hi pastors, thank you, nĩ mũtũtwaraga wega, nĩ mwacokerio ngatho, eh? Thank you. Asante. Niĩ twendeirio bronti nĩ baba wa mũtumia, twaikarakara tũkĩenda gwaka, agĩcoka agĩtũcokeria mbia na akĩenderia mũndũ ũngĩ goro, ngĩmũmena, ndirĩ ndathi kwao. Reke njuge nĩ Nĩ acokirie akĩhĩtirie. mbia. Ĩ, nĩ acokeirie mbia. Nĩ akĩhĩtirie nĩ gũkĩmwĩka ũguo ĩ, no ngwĩciria hau arutĩre ta mũbiacara. Na nĩho ingĩkwĩra wĩ mũndũ thuri atĩrĩrĩ, indo ciakwa mũirĩtu tigana nacio, nĩ mũkũhĩngĩcana. No tondũ haha Pastor Jane hagũranĩtwo kĩbiacara rĩ, ũngĩcoka ũcokerie atĩa mũndũ ũyũ ciana ciake gatarĩ interest maica-inĩ make? Reke njuge Kana tuge atĩrĩrĩ. tũgete gathuri kauci ka greedy. Reke njuge nĩ ekiraga no nĩ amũcokeirie mbeca iria manjĩtie nacio. We ahĩtirie nĩ gũthiĩ kwenderia mũndũ ũngĩ, tondũ warorire akiuga nĩ ndongea ngiri 50 kana ngiri 30, agĩtara mabata make ma mbeca handũ ha relationship yake na ciana na ciana ciake. Ciake. Ikiuga wamenya ũguo, tiga kũmũmena, he maũndũ ũkuohera mũthuri ũyũ, ũtigane nake na ĩrĩ Ngai thengio tohi mũngĩagũra na mburoti ĩno ĩkamũrehera thĩna na mũthuri ũyũ future. Pastor Julius, au nĩ ũrona kĩhoto we wenderie ciana na mũiguane na mwandĩkanĩre, na nĩ wendagia, nĩ ma nĩ wendagia? Nĩguo. Acoke acokerie ciana mbia enderie mũndũ ũngĩ. Njuge oguo, nĩ ekire wega gũcokia mbia, no ndekire wega kũmarũgia mburoti ĩyo, tondũ ũcio nĩ ruo. He maũndũ mamwe mokaga ĩ, ũkaigua nĩ ma nĩ waigua ruo thĩinĩ wa ngoro, no at the same time he maũndũ mamwe mũndũ amenyaga tene, tondũ mũthuri to nĩ kuonania atĩrĩrĩ, no amũgaĩre mũgũnda akamutunya. Koguo he ũndũ Ngai akũhingũra maitho wamenya mũndũ ũyũ, na tondũ mũthuri ũyũ ndegũtũra atĩ hau mũtinde ũtinde ũmũkuĩte ngoro rĩ, we nĩwe ũkũigua ruo, ona no korwo aikaraga ũguo akona ekĩre ũndũ mwega mũno. Koguo eheria meciria hau, caria mbeca, ũthiĩ ũgũre kamũgũnda, na mũthenya ũmwe ũkamũtwarĩra kanyamũ. Pastors, mũrĩega? Tũrĩega mũno. Niĩ twahikanire na mũirĩtu nĩ tondũ wa kwendana. Ndiamenyete status ya kwao, ngĩcoka ngĩkora nĩ marĩ mbia na nĩ marĩ igweta. Hĩndĩ ĩrĩa aciari ao mokire kuona kũrĩa mũirĩtu wao arahika, moka mamwĩrire andige. Mũirĩtu akĩrega. Rĩu nĩ twaremirwo nginya nĩ gũthiĩ gũcera kũu. Nĩ gũkũrema, nĩ gũkũrema, tondũ wa rĩrĩ, nĩma nĩma nĩ waigua mũciari ahingũra kanua iga atĩrĩrĩ, tiga na mũndũ ũyũ, nĩ ũrĩa ahiana. No menya he maũndũ ũtangĩhota gũcenjia, tondũ ko okire aige mũndũ ũyũ e kũgũrũ kũraihu mũno rĩ, Ĩ, he maũndũ ũtangĩcenjia. Kũgũrũ kwa namba 50. Ĩ, ndũngĩrengwo kũgũrũ. No rĩu rĩ, amũkora nĩ ũndũ we wĩna thĩna, na thĩna wĩragwo ndũrĩ mĩri. Na hau niho mũndũ arutaga wĩra, ũga proof point atĩ atĩrĩrĩ, Ngai nĩ arathimanaga. Na wakinya hau rĩ, handũ ha gũkua maraka, tondũ kengwĩre maraka mekaga atĩa, mahingagĩra mũndũ irathimo iria ingĩũka. Tondũ hĩndĩ ciothe ũrakua andũ arĩa ũkaga kuona opportunity iria iroka na iria ingĩtũma wambarare. Koguo rĩ, nguga atĩrĩrĩ, rora ngoro yaku, ohera aciari aya, tondũ nĩ ta ũrĩa Jesu oigire atĩ andũ aya matiũĩ ũrĩa mareka. Kĩrathimo rĩ, carania nakĩo. Ona ũngĩhota kũgĩa ga-shopping ũkamatwarĩra rĩ, mũthenya ũmwe ũgathiĩ ũpark ngari njega mũno hau, wake kanyũmba kega biũ, ũkona wanjĩrĩria kũheo gĩtĩo. Mohere. Pastor Jane, mũtumia wakwa angĩka atĩa anine nda na atige gũtunguha amenetwo gwitũ nĩ ũndũ wa ũguo? Wa. Hey. Ĩ. Da. Nyambe njuge atĩrĩrĩ, anine nda. Mũndũ ũkorwo ena nda rĩ, Mũtumia wake na mũthuri wake nĩ mahanaine makĩinũka utambi erĩ. Alright, nĩ ngũmahe thimũ ndĩmateithie na detox. Nĩ ĩteithagia kũnina nda, especially maguta ma nda, ĩ, na agakĩhũthahũtha mwĩrĩ. Hau nĩ ingĩmateithia, na no ingĩenda tũikare thĩ twarie nao, nĩguo ndĩmere mwĩrĩ ũyũ tiguo ũradetermine kwendwo kwao. Andũ acio maramamena nĩ ũndũ wa ũrĩa mũhana rĩ, ti andũ makinyĩtie wendo harĩa wagĩrĩire wa family. Tondũ kuona andũ nĩ atungu nĩ maimirie nda no wamamena ũkaiga ũyũ arĩire irio ciothe cia my brother. No nĩguo kwĩragwo, andũ nĩ matigwo nao tondũ nĩ yumaga nĩ indo nyingĩ. Ĩmwe nĩ hormonal imbalance, rĩmwe nĩ gũka nĩ ũkaga nĩ ũndũ wa indo nyingĩ mũno. However, mahũre thimũ nĩ ngũmateithia na twarie nao. Hi pastors. Yes. Ithuĩ twarathimirwo mũthuri wakwa akĩgũra karori, akuaga waru. No kaingĩ akoragwo nja na ndamũria kũrĩa araraga anjĩraga araraga nyũmba. No ndĩracokire kũmenya na gũtuĩria athiĩ wĩra akomaga kwa my cousins ũrĩa moyanire. Wow. Nĩ njuge atĩrĩrĩ, at the end of the day rĩ, mũthuri waku nĩ kĩhiko orĩire na agathũkia kĩhiko kĩu, na hau nĩ harĩa wĩ ta mũtumia ũkũrora ũtue itua, tondũ ũrore kana future wĩna future wa kĩhiko gĩkĩ, tondũ angĩkorwo mũthuri no akinye hau na cousin ciaku rĩ, no imagine gĩconoko kĩrĩa kĩ thĩinĩ wa mũciĩ ũcio, na cousin ciaku magakũrora ũguo makonaga wĩ mũtumia useless. No mwake kĩhiko angĩenda, tondũ angĩkorwo ndegũtua cira atĩ acoke thĩinĩ wa mũciĩ waku rĩ, kana thĩinĩ wa kĩhiko kĩanyu rĩ, bado kĩhiko kĩu gĩtingĩhota kũrũgama. No inyuĩ, we number one nĩwe determinant ya kana nĩ ũkũhota kuohera mũthuri ũrĩa, nake etĩkĩre gũikara thĩ acenjie maũndũ macio. Na angĩkorwo karori gaka nĩko gakĩrehete mathĩna maya mothe rĩ, nĩkĩo wonaga rĩmwe ona ngwĩre ũma bwana Kĩngei, irathimo imwe ikĩehera thĩinĩ wa mũciĩ, tondũ angĩkorwo karori gegũka gagatuĩka gegũthiĩ gũkomia waru na mũthuri gwa kazini rĩ, nĩwona nĩkĩo Ngai rĩmwe kweheria irathimo. No kĩu ti rĩu tirio ihoya ritũ. No ũngĩhota kuohera mũthuri ũrĩa, kana mũikare thĩ mũhote gũcaria counselor ũkũhota gwaka kĩhiko kĩanyu no kĩagĩre. Nini. Pastors, niĩ ndĩraigua kwĩita. Nĩkĩ? Nĩguo ambĩrĩria rĩu. Oh, okay, okay. Pastors, niĩ ndĩraigua kwĩita. Ndonanirie mũthuri ũrĩa twĩ ndũgũ na mũthuri ũngĩrĩte na mĩaka. My mom nĩ mũyang, ngĩmonania nĩgetha mamenyane. Rĩu ndĩracokire kũmenya mũthuri ũcio na mami nĩ marĩ ndũgũ. Hau nĩ haritũha. Reke njuge atĩrĩrĩ, Mũirĩtu rĩ, mena sponsor. O nĩ sponsor. Akĩonia nyina sponsor. Rĩu sponsor ĩno nĩ sponsor ya nginya nyina. Ya no nyina. No, no gũtirĩ ũreka wega. Mũirĩtu ũyũ nĩarahũpa nĩ ekũhikio nĩ mũndũ ũyũ ĩ, nĩ mũthuri wĩna gwake. Ĩni second sponsor. Ah, inyuĩ Rĩu erĩ nĩ mũtirĩ kuoyana, ti kũhika. mwega. Inyuĩ erĩ mũtirĩ mwega nĩ Na rĩu mũici na rĩu mũndũ ũyũ mũcũthanĩrĩria. rĩ, rĩu nĩ sponsor rĩu nginya ya nyina. Nyina wa mũirĩtu nĩ mũndũ young. Ĩguo Nĩ mũndũ generous. Arona na competition. Reke twambe tuge atĩrĩrĩ, we namba ĩmwe nĩ ũtuĩkĩte gĩkuũ gwĩ kĩhiko kĩa mũndũ. He mũtumia ũraita maithori nĩ ũndũ waku we ũrasponsor, no kaiga atĩ no kĩ no kamũtua ngũragĩra, nĩ ũratũma mũtumia atuĩke nĩ ararĩra. Koguo na mau ũrarĩra ona nĩ kĩndũ kĩnyinyi compared. However, nĩ njũĩ nĩ kũrehe ũru gatagatĩ gaku na mamu wanyu. No nĩ wakĩmenya mamu wanyu onake rĩu nĩ wa mũthemba ũrĩkũ. Ingiuga o inyuerĩ rĩ, tiganai na sponsor. Ĩtĩkia Ngai akũhe mũthuri. Mwehere guka ũyũ. Mweherere guka, reke acoke kwa mũtumia wake, nĩ mũramũninĩra kĩhiko gĩake. Thank you very much. Pastor Julius. Yes. Rĩu kesi ta ĩno rĩ, rĩu mami nĩo ya mũndũ wa mwarĩ. Sponsor. Ĩĩ. At the end of the day, njuge atĩrĩrĩ, solution ya mbere nĩ ũguo merwo macokie sponsor. Kana mũirĩtu akĩehere tondũ nĩwe mũnini, tokorwo nyina nĩ mekũhotana. Aca, aca, nĩ macokie sponsor, no at the same time nĩ twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ, maruo mũirĩtu ũyũ ena ruo ngoro, na hau niho tugaga atĩrĩrĩ, nĩ ta ũrĩa Wa kwĩyethera. Wa kwĩyethera, no nĩ ta ũrĩa mũndũ mũici angĩringwo agĩthiĩ kũiya rĩ, no amenya ndangiuga ndaraigua ruo tondũ nĩ araringirwo akĩiya. Ruo rwĩho, na njuge atĩrĩrĩ, othe marĩ erĩ rĩ, no mwaka magakinya handũ makoherana, no ũyũ no mwaka ohere nyina nĩ ũrĩa ekĩte. Na both kuohera gũgũkorwo kwĩ hũthũ nĩ ũndũ wa rĩrĩ, mangĩtĩkĩra othe maroya mũthuri ũtarĩ wao. In fact, nyina rĩ, nĩ gũteithia arateithirie kũ expose kĩũndũ gĩkĩ nĩguo gĩthire, gĩthire. Koguo ũrĩa nguga atĩrĩrĩ, ĩtĩkĩra kuohera mamu wanyu tondũ nĩ aragũteithirie kũmenya atĩ ona mũthuri ũyũ ndangĩmũteithia. Hi pastors. Yes. Niĩ ndĩ mũtukanĩre, ndagĩire ciana igĩrĩ na mũthuri wakwa ũrĩa twendaine tũtathiĩte kwao. Twathiĩ kwao, ithe akiuga matihika, matihikagia ethaga. Ithe nĩ akuire, rĩu njĩke atĩa? Na mũthuri hihi arĩ na bata nake? Rĩu Nĩ matiganire? Matirĩ Ngwĩciria matigana. no mendanĩte No baba wa kũringana. wa mũthuri nĩ atigire auga kũgũtihikagio ethaga. Ona kĩrĩkanĩro kĩnjĩrĩte atĩrĩrĩ, atĩ kĩrumi gĩtarĩ na gĩtũmi gũtirĩ hĩndĩ gĩgagũthumbũra. A curse causeless. Kĩrumi kĩu gĩtirĩ na gĩtũmi. He maũndũ tũthiaga mbere ya Ngai, na ndanoiga ũguo maita maingĩ, ndũkũrega wĩ mũnjirũ, wĩ mũgacikũ, wĩ mũmbũi, wĩ mwĩthaga, no ningĩ wathiĩ mbere ya Ngai na mahoya rĩ, ũkĩra Ngai, theria rĩtwa rĩrĩ, theria maũndũ marĩa mothe moru rĩkuĩte, no getĩkĩra atĩ we no mũhikanie na na mũmbũi, mwĩthaga, mũnjirũ, na kĩko kĩu kĩrũgame. Koguo ingĩenda kuga atĩrĩ, mũtigũtũrio nĩ maũndũ ma ũrĩa wakuire, mũgwĩka ũndũ mwerũ, ona Ngai araiga areka maũndũ merũ. Koguo ũngĩtuĩka ũgũtũra hau ha ũcio wa tene rĩ, onia mũthuri waku, pastor, mũthi mũhoerwo kana mũke, angĩkorwo nĩ maigua hena kĩrumi rĩ, tũkĩhehenje, ĩ mũkĩanjie kĩhiko kĩanyu mũrĩ andũ athingu. Mwĩroreri wa Kameme TV, tũkwĩraga tũkĩrĩkĩrĩria ũndũ ũrĩa mwega onaguo no ũrĩ kĩrĩkĩro gĩkaruo hanini, no no nginya tũgĩtĩkĩre ũrĩa mathaa maitũ mahana. Mũthenya wa Saturday tũgakorwo oro haha tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩno ya kũguraria ngoro ya mũndũ, kũguraria wendo wa mũndũ kũgerera andũ kana kĩ. Na pastors, mũthenya wa Saturday nĩ tũgakorwo tũkĩrora ũhoro wa mathĩna maya kũgerera arata. Nĩguo. Nĩguo. Nĩ tũkarora kũgerera arata, nayo nĩyo tũgũthiĩ tũtambĩrĩire nginya tũ make sure nĩ twacokia harĩa ngoro ĩte ĩtekũgurara. Ningĩ mũthenya wa rũciũ, mwĩroreri, tũrĩ o haha thĩinĩ wa Kameme TV, Kĩengei Live mĩkwekwe no ĩrathiĩ na mbere mũthenya wa rũciũ. Pastor Jane, ũmũthĩ nĩwe ndĩrenda wambĩrĩrie kugĩra mwĩroreri witũ ũhoro, nĩgetha Pastor Julius nake auga ũhoro, nayo heane namba cia thimũ nĩgetha andũ aya mamenye ũrĩa mangĩmũkinyĩra. Ah, Ngai amũrathime, amwĩke wega. Rũciũ twĩ kanitha kũrĩa Shelter of Love Church, nĩ Shujaa Mall kũu basement. Karibuni sana. Namba ya thimũ, 0722 699 890, 0722 699 890. God bless you. Pastor Julius, ndũkiugĩre mwĩroreri witũ ũhoro. Nguga Ngai amũrathime mũno, na ngũririkanie atĩ ona wamenwo nĩ either nĩ family kũrĩa ũhikĩte kana kũrĩa ũhikanĩtie, ndũgetĩkĩre kwĩmena tondũ Ngai nĩ akwendete. Mwĩroreri wa Kameme TV, o nginyagia mũthenya wa rũciũ Sunday thaa 2 o haha, na mũthenya ũcio ũngĩ Saturday tũrĩ na Pastor Julius na Pastor Jane. Tũgakwendera ũtukũ mwega, na rũciũ waroka mĩhang'o-inĩ yaku, Ngai arokũhe gũtherema. Thiĩ na mbere kwĩrorera Kameme.